aciarirwo aciari makĩmũtwarwo tambezwa kĩrĩra njenjeria rĩtwa na ũnjehererie ruo Ngai ũrathime ũararamĩrie mĩhaka yakwa Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩu Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi rathimo rĩngĩ. Mwathani agocwo rũcinĩ rwega njikai ũguo ko nĩ mũranjigua geithia ũcio mũikaranĩtie umwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Thank you so much. Thengio nĩ gũkinya tene ona ithuĩ tũkwambĩrĩrio tene arĩa megũka macereirwo megũkora tũkĩrĩkia. Mwathani agocwo. Tũkwambĩrĩria mahoya ma mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo namba 62 rũrĩa rũinaga ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ nĩthĩũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩrĩagĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩrĩ ngwenda ũrũgame ta mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩmbataragio nĩwe tondũ ũcio ndakũhoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Maciaro ma andũ arĩa athingu maciaro ma arĩa athingu matuĩkaga mũtĩ wa muoyo mũndũ wĩna ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩatahaga ngoro cia andũ. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani witũ nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũkinyia nyũmba-inĩ yaku theru nĩguo tũkwambararie na tũgoce rĩtwa rĩaku Mwathani. Korwo hamwe na ithuĩ Mwathani tũkĩambĩrĩria twĩka gĩtagatĩ kĩega ona tũkĩrĩkia. Maũndũ mothe tũrĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani reke matuĩke nĩ magũkũgocithia. Twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana ona rĩa Roho Mũtheru. Praise and worship. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Tahũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca. Na ti gwĩkenia nĩ kũgoca ũ. Tũtinoka gwĩkenia tuoka gũkenia Ngai. Nĩ tondũ Ngai atũmbire nĩ tondũ wa ũgoci wake.
Koguo wona ucio ngi mwire ndukaga tu ni undu wa kigoco o igue ni wakena ukaga niguo gocithie Ngai. Bwana asifiwe. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Oh yes, hallelujah.
Wako Satan ide, watana dieka kena tiai
roshino ruraga. Shangilia Yesu maana ametutendea asubuhi ya leo. Ugereria kiraga Yesu ni agereire. Ni agereire ni tondu gutiri ungetake. No batokira kwambararia roshino ruraga. No batokira kumwira ni thengio. No batoka kumurehera mabatara maito. Ni tondu tukite mbere ya Ngai uria utari mago. Ngai uria uhotaga. Ucio ni wetokite mbere yake roshino ruraga. Turenda kumwambara tukimwira mawiko make ni manene. Mawiko make ni makugekania.
Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo turambararia rĩĩtwa rĩaku rũcinĩ rwega mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa hinya na wĩhokeku waku gatũrũme kega ka Ngai mũthamaki mwega nĩ tũrakwĩra atĩ Ngai mwathani nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩ kuona atĩ Ngai mwathani nĩ ũtũheire kanya ga kuona mũthenya wa ũmũthĩ ithe wa gatũrũme kega ka Ngai nĩ tũramenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrakomete ithuĩ tũtiremenyaga ona tũtiramenyaga kũrĩa tũrĩ baba mũthamaki mwega na waroka kũringaringa ngoro ya o mũndũ Jehova watwarahũra awa mũthingu watũhe kĩheo kĩa muoyo watũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ King of glory, we are not taking it for granted, oh God. Nĩ tũramenya baba mũthamaki mwega nĩ tũrakomire na andũ hwaĩ nĩ tũrakomire nao Jehova no rũcinĩ rwa mũthĩ matinaruona ithuĩ Jehova ti kwagĩrĩra ti gũgũkenia tũgũkenetie mũno mũthamaki mwega ti mehia tũtarĩ namo atĩ nĩkĩo twĩ muoyo no nĩ ũndũ wa gũtwenda burĩ o ũguo tu baba mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa gũtwenda o ũguo Ngai ona tũrĩ ehia Jehova twatea rĩĩtwa rĩaku na twarĩambararia na tũiga hakuna Mungu mwingine kama wewe Mungu wangu Mungu wa Israeli watũma baba mũthamaki mwega tũke nyũmba yaku Ngai kũrĩa tũĩ atĩ tũkaga gũkũ Ngai mwathani kwĩitũrũra kũrĩ we baba mũthamaki mwega nĩgetha mĩrigo ĩrĩa yothe tũkuanĩtie wiki ĩyo ĩrathirire Jehova rĩ ũtuĩke wa gũtwaũra baba mũthamaki mwega Jehova nĩ tũrakũnenehia Jehova na tũkoiga atĩ Ngai mwathani kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra gũka Ngai mwathani gũtwaũra mĩrigo ĩrĩa yothe tuoka tũkuĩte Jehova ĩtĩkĩra Ngai mwathani gũtũhonia mĩrimũ ĩrĩa yothe tuoka Ngai mwathani twĩnayo Jehova ĩtĩkĩra Ngai mwathani gũkorwo Ngai mwathani ũkĩarĩria ngoro citũ baba mũthamaki mwega leke mũthenya wa ũmũthĩ kũgĩe na change mũthamaki mwega let us have a change in our lives O King of glory ndũkareke Ngai tume gũkũ ũrĩa tũkire Jehova ndũkareke mĩrigo yothe tuoka nayo Jehova ningĩ tũmĩkue tũcoke nayo ĩtĩkĩra gũtwaũra baba mũthamaki mwega ĩtĩkĩra gũka Ngai ithe witũ ĩtĩkĩra gũtũcerera Jehova ĩtĩkĩra Ngai mwathani gũka na kwaria na ngoro citũ wa mũthingu Jehova nĩ tũrakũnenehia na tũkoiga wĩ Ngai mwega nĩ tũrahera mehia marĩa mothe Ngai mwathani ũngĩtuona namo rũcinĩ rwega Jehova Ngai ithe witũ nĩ twĩhĩtie Ngai tondũ tũngiuga tũtiĩhĩtie mandĩrĩ thĩinĩ witũ na tũngĩgũtua mũndũ wa maheni Jehova nĩ tũrahoya baba mũthamaki mwega mehia na mahĩtia marĩa ũtuonete namo wiki ĩyo ĩthirĩte Jehova ũtuĩke wa gũtũtheria rũcinĩ rwega na nĩgetha ũke ũhote gũikarania na ithuĩ tondũ ndũngĩhota gũka gũikarania na ithuĩ ndũngĩhota gũka gũteithia ngoro citũ ndũngĩhota gũka kwaũra mehia mĩrigo itũ twĩna mehia ĩtĩkĩra gũtwaũra gatũrũme kega ka Ngai tũtherie Jehova thakame ĩyo yaku mũrũguo Jesu Kristo yaitĩkire mũtharaba-inĩ ndaitĩkire nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ yaitĩkire nĩ ũndũ wa mehia maitũ Jehova hakuna Mungu mwingine kama wewe Mungu wangu Mungu wa Israeli nĩ tũrakena twamenya atĩ Ngai mwathani nĩ ũgũtũtheria na nĩ ũtũtheretie na nĩgetha ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na nĩgetha ũtũiyũrĩre baba mũthamaki mwega na nĩgetha ũtũnyotore Ngai ithe witũ na nĩgetha ũtũhũnie baba mũthamaki mwega na nĩgetha baba mũthamaki mwega ũkorwo Ngai ithe witũ ũkĩaria na ngoro citũ twakũnenehia na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtuohera mehia baba mũthamaki mwega we remember our country O dear Redeemer King of glory the land of Kenya belongs to you O King of glory tũramenya atĩ bũrũri wa Kenya nĩ waku Jehova na mũthamaki mwega maandĩko maku in Ephesians 3 chapter 20:21 nĩ matwĩraga baba mũthamaki mwega atĩ you are able O dear Redeemer King of glory you are able O King of glory hakuna Mungu mwingine ũngĩhota gũtwĩkĩra maũndũ marĩa mothe ũtwĩkagĩra tiga we Jehova na nĩkĩo tũrakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkaneana bũrũri witũ wa Kenya na kũrĩ we Jehova mũthamaki mwega we nĩ ũĩ maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũĩ maritũ marĩa twĩ namo Jehova no ithuĩ Jehova Ngai ithe witũ reke baba mũthamaki mwega tũgĩe na kanya ga kuona atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũtũrathimĩte ona kĩrĩa twĩ nakĩo twambe tũiganĩre na tũgũcokerie ngatho tũgĩkũria mau mangĩ Jehova twambe tũgũcokerie ngatho nĩ kuona ũrĩa mĩgũnda itũ ũratwĩkĩire Jehova
na nä tå ramenya å rä a å ratwä kä ire mä gå nda itå baba må thamaki mwega gå tirä ona kä ndå ona kä mwe tå rakå heire nä getha tå gethe baba må thamaki mwega. It took your hand, O dear Redeemer, King of glory. Leke baba må thamaki mwega bå rå ri wa Kenya moritå marä a mothe me bå rå ri wa Kenya tondå nä å moe Jehova rä å rä a å gä tä-inä gä aku Ngai ithe witå rä ĩtĩkĩra Ngai mwathani ũtũnyamarũrĩra baba mũthamaki mwega. We are not able, dear Redeemer, King of glory. You are the one who is able, dear Redeemer, King of glory. Your love to us is immeasurable, dear Redeemer, King of glory. Ĩtĩkĩra Ngai mwathani gũka na kũrũgama bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Remember the leadership of this country, dear Redeemer, King of glory. Ĩtĩkĩra kũririkana president witũ. Ĩtĩkĩra kũririkana ona deputy na arĩa othe matwathaga merungu rwao. Jehova andũ aya maikarĩire itĩ-inĩ icio nĩ gũthurwo Jehova. Ĩtĩkĩra baba mũthamaki mwega kũmamenyithia atĩ we nowe ũngĩhota, we nowe ũngĩmahotera ona magĩikara thĩ gũtua macira ma bũrũri wa Kenya. Reke metagie rũtha kuma kũrĩ we Ngai. Reke magwĩtagie rũtha Jehova. Tondũ Ngai mwathani wa matongoria Jehova nĩ tũĩ andũ arĩa othe wĩtongoragĩria Ngai gũtirĩ hĩndĩ mahotagwo baba mũthamaki mwega. Nĩ tũramenya wa matongoria Jehova no megũtua macira ma Kenya na ũrĩa kwagĩrĩire Ngai. Na nĩ tũramenya atĩ baba mũthamaki mwega gũtirĩ hĩndĩ tũkũhinyĩrĩrio baba mũthamaki mwega. Ona ikonomi ya Kenya nĩ tũramenya atĩ Ngai mwathani gwaku ikonomi gũtirĩ hĩndĩ thiaga igũrũ kana thĩ. Mũthamaki mwega ĩkoragwo ever equal or constant, O dear Redeemer, King of glory. Tukamenya atĩ ona ikonomi ĩno ya Kenya no kũmĩagĩria na no tũrĩina rwĩmbo rwerũ. No ũrĩtũhe rwĩmbo, no ũrĩtwĩkĩra rwĩmbo tũnua-inĩ twitũ tũine rwĩmbo rwerũ ũhoro wa ikonomi ya Kenya. Nĩ tũragũcokeria ngatho tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku ona tũgakũnenehia. Na tũkoiga atĩ baba mũthamaki mwega atĩ Ngai ithe witũ bũrũri wa Kenya no ũrĩagĩra. Ithuĩ tũtiũĩ duration ĩrĩa ĩgũikara nĩgetha wagĩre, but you know our God atĩ tũgũikara kahinda kaigana ũna nĩgetha maũndũ macenjie. Kĩreke tũhe patience ya gweterera ũtũcenjerie maũndũ baba mũthamaki mwega. Arĩa othe Ngai mwathani mena mathĩna matiganĩte bũrũri wa Kenya, we remember them in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Ririkana cionje ithua itumumu athuri a ndigwa, atumia a ndigwa ona ciana cia ndigwa. Arĩa othe mohetwo me njera baba mũthamaki mwega. Arĩa othe Ngai mwathani matarĩ na gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, gĩa kwĩhumba ona gwa gũkoma. Maririkane baba mũthamaki mwega. Maririkane na njĩra mwanya tondũ nĩ ciana ciaku awa mũthingu. We remember, we praise you, we honor thy name, O King of glory. Twamenya atĩ Ngai mwathani nĩ ũgũcemania na mabataro ona ma ngoro citũ. O ũguo tũkire baba mũthamaki mwega gũtirĩ mũndũ ũtaneitũrũra. Kĩrĩa gĩothe tweitũrũra Jehova nĩ tũramenya atĩ ona ithuĩ nĩ ũgũtũhingĩria. Ĩtĩkĩra gũtũhingĩria merirĩria ma ngoro citũ baba mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ gũtwĩkĩra rwĩmbo kanua-inĩ gaitũ ga gũgũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩte baba mũthamaki mwega. Remember mũthuri ũkire nyũmba-inĩ yaku Ngai mwathani. Ĩtĩkĩra Ngai mwathani kũrathima athuri aya Jehova. Nĩmeyamũranirie na athuri arĩa angĩ othe Ngai mwathani matathiaga nyũmba-inĩ yaku. Rathima athuri aya Jehova. Remember atumia arĩa me gũkũ Ngai mwathani. Atumia aya Jehova nĩ marutaga wĩra mũnene. Rĩu mokĩrire rũcinĩ tene maharĩria andũ ao baba mũthamaki mwega na nĩgetha moke nyũmba yaku. Ĩtĩkĩra kũmahe hinya Ngai mwathani mahinda-inĩ me mothe. Remember our youth, O dear Redeemer, King of glory. Na ciana iria nyinyi mũno Ngai mwathani. Ũmekage wega Jehova no meheranĩrie na maũndũ marĩa mothe moru me mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Nĩ tũĩ nĩ maingĩ mũno Jehova na ithuĩ tũtingĩhota Jehova. We are unable, dear Redeemer, King of glory. No we wĩna ũhoti wa gũtwamũranĩria ciana citũ na maũndũ ma mũhuro ũyũ wa riũa baba mũthamaki mwega. We wait upon you, O King of glory. Tũkĩmenyaga atĩ we Ngai mwathani ciana ici ciĩ moko-inĩ maku Ngai mwathani na no ũrĩ mateithagia no ũrĩ marathimaga na no ũrĩ mekaga maũndũ ma hinya na magĩrĩru wa mũthingu. Nĩ tũragũcokeria ngatho na nĩ kanitha ũrĩa wegũrire na thakame yaku ĩtikire mũtharaba-inĩ. O kũrĩa ũhoyagwo kũndũ guothe, kũrĩa wĩinamĩrĩirwo rũcinĩ rwega. Nĩ tũramenya atĩ baba mũthamaki mwega ngoma nĩ abaitaga mũno na kanitha baba Ngai ithe witũ. Nĩ kũmenya atĩ gũkũ nĩkuo ngoro Ngai mwathani cihonagĩrio baba mũthamaki mwega. Nĩ kũmenya atĩ gũkũ nĩkuo mĩtũrĩre itũ yũkaga
cenjerio wa muthingu twakineana kanitha waku Ngai Mwathani moko-ini maku Ngai Mwathani kuria winamagirerwo kundu guothe Ngai Mwathani and especially kanitha witu wa Presbyterian tukineanaga anene othe kuma iguru nginya thi baba muthamaki mwega tukihoyaga umongagirire hinya baba muthamaki mwega umaheage hinya o muthenya Jehova na nigetha mahotage Ngai ithe witu gukorwo Ngai Mwathani bakihunjia injiri yaku mena hinya baba muthamaki mwega twagitia ritwa riaku na twamenya ati Ngai Mwathani ni ukurugamia kanitha waku Jehova ati ona gutire hinya ona omwe waku makwa ngoma urituikaga wa kwenyenya kanitha waku baba muthamaki mwega we wait upon you O King of Glory gutire itua ona imwe cianda ciremakagia kanitha waku wa muthingu tondu ni urikoragwo unyitirire kanitha waku baba muthamaki mwega twakunenehia na twamenya ati Ngai Mwathani kanitha waku we moko-ini maku Ngai Mwathani ni turakunenehia ona tugatia ritwa riaku ni undu wa parish itu ya Ebeneza ati Ngai Mwathani utuike wa kumitongoria itikira baba muthamaki mwega ituike ya kuenea baba muthamaki mwega ni turamenya ati ona no gutuongerera makanitha mangi in Ebeneza parish tondu we Ngai mwega baba muthamaki mwega ni turakucokeria ngatho ona ni kanitha witu wa mukuyu baba muthamaki mwega we remember our able parish minister Samuel Gitonga Odiari Dima King of Glory ni wira munene arutaga baba muthamaki mwega ona guthiururuka makanitha macio mothe ma Ebeneza parish it took your hand it always take your hand O King of Glory kimuongagirire hinya oro shine baba muthamaki mwega muongagirire ciugo kanua-ini gake o mahinda nigetha kuria arathie Jehova utungata uria arathie Ngai Mwathani akatungata na kona undu wa kwira ciana ciaku na undu wa kumera undu uria ukumateithia ngoro-ini ciao twage gutia Jehova ona twakunenehia ona ni undu wa family yake turamiga moko-ini maku baba muthamaki mwega ati umitongoragie Ngai no magitagire arwe Jehova remember our elders O King of Glory mekage wega Jehova ni marutaga wira munene Ngai Mwathani wa kuhunjia injiri yaku guthie district-ine kuruta Ngai Mwathani gututungatira kuo Jehova it always take your hand O King of Glory itikira gutungatagira ndungata ici makiumagara gutwara injiri yaku matikana nyihanyihirwo itikira hingo ciothe gutura Ngai Mwathani umongereire baba muthamaki mwega itikira Ngai Mwathani ati ciondo ciao hingo ciothe ikoragwo cinjioru baba muthamaki mwega na nigetha Ngai ithe witu matikanage undu wa guthie kwira ciana ciaku baba muthamaki mwega twagutia ni wira uria marutaga Jehova we don't take it for granted to ni kwirutira merutagira baba muthamaki mwega ona ni makoragwo na mawira ma kuruta kwao micii no magatua itua ria gugutungatira Jehova giture umongereire hinya muthamaki mwega mahinda-ini me mothe Jehova remember group leaders O King of Glory twamaneana na kurwe Jehova umekage wega umongagirira mahinda-ini me mothe tondu we Ngai mwega we Ngai kihoti baba muthamaki mwega itikira Ngai Mwathani maundu maria mothe marendekana in all groups O King of Glory matikana Ngai ithe witu kureherwo mena nyumba-ini yaku kana kureherwo mena kuri andu aku baba muthamaki mwega no ndi Ngai Mwathani uheanage wisdom hindi ya yothe Ngai Mwathani maratako maundu maria mothe kana problems iria ciothe cie group-ini ciao baba muthamaki mwega twacineana na kurwe group ciothe Ngai tondu we niwe Ngai ati hingo ciothe utuike we wa gucitongoria baba muthamaki mwega twagutia Ngai Mwathani ona twakunenehia na twamenya kanitha witu ni urarugama ni undu wa hinya na wihokeku waku ririkana church school ciana ici Ngai Mwathani ona arutani ao Ngai Mwathani mekage wega Jehova itikira Ngai Mwathani kuongagirira ciana ici hinya baba muthamaki mwega na ni thank you ni undu wa gutuma Ngai Mwathani mokage nyumba yaku tondu guku nyumba-ini yaku nikuo maundu mothe mega monekaga Jehova gituri utongoretie ciana ici na arimu ao baba muthamaki mwega he arimu ao wendo wa kumathomithia Jehova tondu we niwe Ngai twagutia na twakwambararia na twiga gutire Ngai ungi tawe remember our families O dear Redeemer King of Glory family baba muthamaki mwega tangirugamio niwe Jehova gutire hindi cingirugama ni kuri family cihutatanire rucini rwega muthamaki mwega tukahoya Ngai Mwathani grace yaku na wisdom waku family-ini citu Ngai Mwathani ririkana wiguano wa thuri na atumia
ririkana wĩiguano wa ciari na ciana baba mũthamaki mwega ona mathĩna mangĩingĩha atĩa mĩciĩ-inĩ itũ baba mũthamaki mwega ĩtĩkĩra kũrũgamia families Ngai mũthamaki mwega ĩtĩkĩra kũrũgamia families citũ baba mũthamaki mwega tondũ ngoma nĩ imĩte family-inĩ citũ baba mũthamaki mwega na nĩ aramenya family cia hurunjũkana gũtirĩ kanitha ona gũtirĩ bũrũri rũrũgamĩrie family citũ we no ũngĩhota tũrũgamĩrie family citũ awa mũthingu twagũtĩa na twakwambararia na twamenya family citũ nĩ ikũrũgamio nĩ we Jehova tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wĩ hinya Ngai mũthamaki mwega awa mũthingu nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgakũnenehia atĩ Ngai ithe witũ nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa praise and worship team mũthamaki mwega wĩra ũrĩa ciana ici cirutaga Jehova from Friday to Sunday we don't take it for granted we no maheaga hinya baba mũthamaki mwega kĩgoco Ngai ithe witũ makĩbanga ũhoro wa kĩgoco kĩao Ngai mwathani tũrohete ciana ici thayũ tũrohete ciana ici wendo tũromongereire hinya mahinda-inĩ me mothe Jehova reke Ngai mwathani hĩndĩ ĩrĩa maraikara thĩ magĩciria Ngai ithe witũ ũrĩa makeka Sunday mũthamaki mwega ũkakoragwo Ngai ithe witũ ũkĩmongerera hinya ũkĩmahe wendo na mũno makĩria ĩtĩkĩra gũtungatĩra ngoro ciao baba mũthamaki mwega tũhe wendo Ngai mwathani wa gũgũtungatĩra tũhe wendo wa gũkũmenya atĩ we Ngai mwathani atĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgakũrimit tondũ twakũrimit gũtirĩ maũndũ mega tũkona we should not limit you our dear Redeemer King of glory reke hingo ciothe tũtũre tũkũgocete ona maũndũ maikarĩte atĩa tũtũre tũkũgocete ona praise and worship ĩno Ngai mwathani ona maũndũ maikara atĩa reke makũheage ũgoci baba mũthamaki mwega na nĩgetha magekĩra kanitha witũ riri Jehova nĩ mawĩkagĩra riri remember our choir dear Redeemer King of glory nĩ ũndũ wa hinya na wĩhokeku waku Ngai mwathani ona remember mwarimũ wao ĩtĩkĩra Ngai mwathani kũmũheaga wendo kũmuongagĩrĩra ona nyĩmbo nyingĩ cia kũrutana na members a choir ona Ngai mwathani ũmaheage hinya ũmaheage ona wendo wa gũkorwo magĩgũtungatĩra Jehova na nĩgetha Ngai ithe witũ magathiĩ na mbere na gwĩkĩra kanitha witũ riri twagũtĩa na twakũinamĩrĩra na tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mũthamaki mwega rũcinĩ rwega tũkire tũrĩ ahũtu tũkire tũrĩ anyotu mũthamaki mwega nĩ tũrenda ũtũtungatĩre Jehova remember our preacher mũthenya wa ũmũthĩ tũramũneana na kũrĩ we no we ũngĩhota kũmũtungatĩra Jehova ĩkĩra ciugo thĩinĩ wa kanua gake iria cigũteithia ngoro ici ciothe baba mũthamaki mwega ĩtĩkĩra Ngai mwathani tũkiuma na mũrango ũrĩa Jehova tuge nĩ tũkuonete baba mũthamaki mwega ndũkareke tume ũrĩa tuoka baba mũthamaki mwega namo maroho marĩa mothe Ngai mwathani mokaga gũthagathagia ngoro hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩaku kĩrathiĩ na mbere we rebuke it in the mighty name of our Lord Jesus Christ na tũkoiga atĩ Ngai ithe witũ nĩ ũgũtũhe gĩkindĩrio kĩrĩa kiumaga na kũrwe arĩa magũthũkagĩrwo ĩtĩkĩra kũmagũthũkĩra Jehova arĩa mahehagĩrĩrwo ĩtĩkĩra kũmaheherera Jehova no ndũkareke Ngai tume gũkũ ũrĩa tuoka baba mũthamaki mwega reke Ngai mwathani tũthiĩ tũkiugaga nĩ twakuona na wiki ĩno tũrambĩrĩria Jehova tũikare tũtongoretio nĩ kiugo kĩu Ngai mwathani kĩrĩa tũkũigua ũmũthĩ na gĩgũtũtongorie tũgĩũka Ngai mwathani kũrĩkia ningĩ wiki ĩno Jehova tũkorwo Ngai mwathani ngoro citũ imenyereirwo nĩwe nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ gĩũke wĩke wega Jehova gĩũke ũtũrathime baba mũthamaki mwega twagũtĩa na twakwambararia na tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe maya mothe twakũhoya ũngĩenda ũtũhingĩrie tigo gwatha tũgũgwatha nĩwe ndo waku ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ twarĩa kũrĩa mũno ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kwĩ igũrũ twĩho mũtheri cia gũtũigana na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen and amen.
akwa maria ngũtũra thĩ ĩno matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa maria ngũtũra thĩ ĩno wega na tugi nĩndĩconaga ciumanĩte kũrĩ we wega na tugi nĩndĩconaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho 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 yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa hĩndĩ ĩrĩa magerio maingĩha ona mĩtangĩko hĩndĩ ĩrĩa magerio maingĩha ona mĩtangĩko ndĩrĩgiranaga harĩ we baba tondũ nĩngwĩhokete indo ciothe iria iturĩirwo thĩ ĩno niĩ ndigacihũthĩra ũrĩheaga indo cia goro iturĩtwo na hitho ũrĩheaga indo cia goro iturĩtwo na hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ nowe hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ nowe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho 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 yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa igũrũ rĩa mĩtunda yaku baba ũkĩndutĩra honania igũrũ rĩa mĩtunda yaku baba ũkĩndutĩra honania ona mĩrimũ yotwothe no nyonaga wega waku ona mĩrimũ yotwothe no nyonaga wega waku gĩtũmi niĩ nĩmenyete honagĩra hitho-inĩ gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega honagĩra hitho-inĩ Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho elitoine Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho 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 yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe
nĩwe hitho yakwa, Jesũ nĩwe hitho yakwa. Mwathani agocwo. Nĩ wega mũndũ kũmenya hitho yake kũrĩa ĩrĩ. Rekei tu appreciate praise team wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega tũkĩhoera ciana nĩguo tũthiĩ na mbere. Ciana na tũgũtongorio nĩ Elder Kiuna. Watoto wakuje. Nataka wawili wale wako na presentation. Haya kuja. Agal, haya kuja. Leo kuna msichana. Good. Haya, tuanze na wewe. Praise the Lord. Praise the Lord again. My name is Dr. Jaden Matimo and I have a song. Amenieka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika huduma, nimeokoka na furaha na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Amen, amen, amen. Thank you. Haya. Kuna gani? Nikana song ya Baby Jesus. Kwani iko nyuma? Iko hapa nyuma. Praise God again. I have a song. Baby Jesus, I love you. I love you. You are my Savior. You are my Savior. Every day, every day. Tata Yesu, Tata Yesu. Nakupenda, nakupenda. Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mwokozi wa kila siku, kila siku. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Sylvia Wanjiru and I have a memory verse. Psalms chapter 56 verse 3, it says, whenever I am afraid, I will trust in you. Amen. Amen. Uko naye? Praise God. Praise God again. My name is Hope Wanjiko Mwangi. I have a song. Sing. Baby Jesus, I love you, I love you. You are my Savior, you are my Savior. Every day, every day. Thank you. Kanisa tusimame. Tokuga betiki watumwo. Nani atatuongoza na Kikuyu? Gai. Oka. Na mwerute Gikuyu, si ndio? You don't know, but you can know. Ejitekete Ngai mwenye inya wothe, mubi wa iguru na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciaritwo nĩ witũ.
Amen, amen. Haya, tufunge macho tuombe. Nwega hitho wa mwathani tu Jesu Kristo ni utweka mwekea gea ukambere yaku Ngai. Twita kanitha na makiria baba matu ni uturehera ciana mbere yaku muthamaki mwega. Nwega ni aciari aciana ici Jehova nwa ni kumathaga kiroko na matuika ukathini wa nyumba yaku Ngai. Jehova twamahoera kirathimo yaku Ngai. Maithira thine Jehova kiroho waku mutheru wa matongori baba matu-ini. Ona iria meguku thino Jehova koraga we hamwe nao. Twakuthaitha muthamaki kumateithia kumarathima me mashukuru me mecini Jehova matu-ini na mangigakura baba matu-ini na matuike atongoria a bururi muthamaki no twakena twagoca ritwa riaku. Nwega ni ucio mwe Jehova ureta ndagitari uromukinyaniria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ona ya mena matanya matanyite thiini wa miturire ya baba matu-ini ugikama kinyanira Jehova no twakena tukagoca ritwa riaku muthamaki gitwarana na baba matu-ini maithie mecii ona maithie cukuru baba matu-ini. Nwega ona kumamenya na kumagitira muthamaki mwega. Nwega niguo kwaku koretwo kuigururire baba matu-ini marathime hamwe na aciara o muthamaki mwega. Jehova twamathira kirathimo yaku Ngai na nwega ino akura mu Jesu Kristo ahoya ona ninge twetikia. Amen. Asante mwende kwa madarasa. Walimu wachukue. Tuko na youth. Amen. Ama leo hatuna youth. Mkuje hapa mbele. Kwina angi matei with their youth, ama ni brigade, ama ni wazazi. Lakini mzuri kujijua. Na hakuna wakati utarudi youth. Vile unaendelea kukua, kuna wakati utatafuta hiyo youth unakosa. But niko na neno moja ambalo ningetaka to share with you. When I was in secondary school, many years ago, I joined Form 1 in 1981. In Form 3, baba yangu alinunulia kiatu na akaniambia hiyo kiatu ndio ya mwisho. I took it negatively. Kwa shule nilikuwa na we were 4 streams. Kwa performance namba 2 ilikuwa yangu. Lakini wakati niliambiwa hiyo maneno nichukua negatively. Kasema sasa huyu hata nikiendelea kusoma hata Form 6 hata nipeleka. Na nikaanza kudrop. Lakini kube hasira ni hasa I regretted. Mungu amenibariki kwa maneno ya masomo. Lakini sababu ya hiyo that one item kiatu iniletea shida kwa my life. But I thank God in 1987 anisaidia nikamjua na nikaingia kwa kanisa na mambo ikabadili. Please, hasira ni hasa. And whatever you take, you hear or comes to you, take it positively. So kesho yake ni majuto ukichukua negatively. So we have a lot of things in the internet. Select the best. Ile ambayo haitakuchafua mawazo yako. Because your surroundings is controlled by what you put in your mind. Ukiweka vitu negative, utasema umeraniwa, lakini hujaraniwa. Wewe mwenyewe ndio umejirani. Mimi I took it negative na ikaniharibia maisha. I can't blame my dad. So yeye hakusema hata nilipia, lakini to me nichukua kama ameamua. Wacha tuombe. Baba, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twirige mbere yaku Ngai na ya anake na iretu itu baba matu-ini turakwambaria tugagutia twamea baba matu-ini tha ciaku imakinyereire na matuika kuingira thiini wa kanitha muthamaki mwega no wega ni aya mecagurite muthamaki tukamahoera kirathimo yaku Ngai baba yaku ige iguru ria miturire yao ona thiini baba matu-ini wa nyumba ciao ona baba matu-ini maria mareka Ngai mateithie gucagura maria matheru maria mega maria mena kirigiro muthamaki mwega mutureo ni muritu baba matu-ini
no Ngai nĩ mũhũthũ twĩnawe Jehova nĩ wega nĩ gũcagũra kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Never let them down, King of glory. Nĩ tuĩ Ngai nĩ ũhingagia irĩkanĩro ciaku baba matu-inĩ, gĩtuĩka kũmarathima makiumagara magĩcokoroka me mĩciĩ-inĩ me mawĩra-inĩ me college-inĩ mũthamaki twamahoera wega mũthenya wa rũciũ kĩmathiĩ mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao baba matu-inĩ makinya ũgakoragwo ũkinyĩte Ngai meke wega. Ici nĩ irathimo harĩ ithuĩ nĩ atongoria aitũ a rũciũ a kanitha ona bũrũri ona mĩciĩ mũthamaki kĩmarathime twacokere ngatho nĩ aciare baba matu-inĩ. Kwĩ maũndũ maingĩ manaria igũrũ rĩa ciana ici baba matu-inĩ. Like what is negative, my Father, may not affect them. Help them to come to their senses, and Lord, to know that you are their God. We thank you, we honor you. In Jesus' mighty name, we do pray and believe. Amen. Thank you. Let's appreciate Elder Kuna. Thengio mũno ona nĩ yuthi aitũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ hingo njega tũigue andũ makĩgoca Ngai na njĩra ya wĩini. Tukwambĩrĩrio nĩ Tumaini District. Wanatumaini, karibuni tumsifu Bwana. Wanatumaini. Tumaini, karibuni. Hata wana youth wale wako, tafadhali kujeni. Msiwashwe, ninyi ni wa familia ya Tumaini. Musawero-ine gĩthima kĩa mara maĩ marora makĩaga kũnyuĩka kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩũria Musa nĩ marũrũ tũkũnyua kĩ ona rĩu maĩ no marũrũ kuma mĩciĩ nginya mawĩra-inĩ kuma ciana Kwaya, nĩ ihinda rĩanyu.
Ijeraga ikenagera maene na moyoro matika niganya ona igeta hungurera mwakine ikanaya kana nugedogo Jehova newe inya wakwa yorera riakwa na uhonokia wakwa ndoba ya ihinda ria nene inya wakwa thĩinĩ wayo ndĩna mwĩhoko mũnene Jehova nĩwe hinya wakwa rĩũrĩro rĩakwa na ũhonokio wakwa ndoba ya ihinda rĩa nene hinya wakwa thĩinĩ wayo ndĩna mwĩhoko mũnene mũtino nĩ kũriganĩrwo atĩ hinya nĩ wa Jehova Ngai gĩtũmi nĩakuereria gũka twĩyũrie hihi waikaire atĩa Jehova nĩwe hinya wakwa rĩũrĩro rĩakwa na ũhonokio wakwa ndoba ya ihinda rĩa nene hinya wakwa thĩinĩ wayo ndĩna mwĩhoko mũnene Jehova nĩwe hinya wakwa rĩũrĩro rĩakwa na ũhonokio wakwa ndoba ya ihinda rĩa nene hinya wakwa thĩinĩ wayo ndĩna mwĩhoko mũnene nawe mũrũ na mwarĩ wona thĩna ndũkamake Ngai ndagegũtiganĩria nĩakwendete na nĩakwĩraga ĩ hamwe nawe nginya mũico wa mahinda Jehova nĩwe hinya wakwa rĩũrĩro rĩakwa na ũhonokio wakwa ndoba ya ihinda rĩa nene hinya wakwa thĩinĩ wayo ndĩna mwĩhoko mũnene Jehova nĩwe hinya wakwa rĩũrĩro rĩakwa na ũhonokio wakwa ndoba ya ihinda rĩa nene hinya wakwa thĩinĩ wayo ndĩna mwĩhoko mũnene. Thank you so much our choir. Nĩ hingo njega tũigue tũkĩnyitwo ũgeni na twanĩrĩrwo maũndũ marĩa twĩnamo tũkũtongorio nĩ Elder Miriam. Karibu sana Elder Miriam. Mwathani agocwo nĩ mũthenya ũngĩ Ngai atũhe wa gũka nyũmba yake kũrĩa tũkaga tũkarathimwo nĩwe na koguo nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni service ĩno ya kerĩ tarĩki 30 wa Julai mũigue mwamũkĩrĩtwo na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ nona nĩ tũkwenda kũria kana twĩna ageni ũngĩkorwo wĩ mũgeni ũtũgeneire rĩrĩa kũrĩa mbere gũthoma na ithuĩ nĩ ngũkũria rũgame harĩa ũrĩ kama wewe ni mgeni ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mkuyu tafadhali simama utwire ũrĩtwa twĩnake harĩa thutha Yesu akumio rĩngĩ amarĩtwa makwa njĩtagwo Pascaline Nyaboke. Leo ndio siku yangu ya kwanza kuingia kwa kanisa ya PCA, lakini huwa tunaenda huduma na hawa wenye tumekuwa hapo mbele. Karibu sana. Karibu sana, tunapenda wageni. Ndiona hatirĩ na mũgeni ũngĩ. Hatirĩ no ũngĩ, nĩ thank you. Ndicĩtĩ ĩrĩa wĩra nĩ Tumaini, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ mokire
gũtungata Ngai kuma rũcinĩ meharĩirie na nĩ matwarithĩtie maũndũ wega. Ngai amũrathime. Sunday ĩno tũrorete nĩ Ebenezer district nĩyo ĩ wĩra, na koguo Ebenezer mathi meharĩrie. Mahoya ma district mahana ũũ: Zion nĩ megũcemania kwa Mr. na Miss Mwaũra wa Cynthia Upper Riverside. Birishiba district nĩ megũcemania kwa Sarah Macharia wa Mwangi, makauga exactly at 4. Shalom nĩ magacemania kwa Miss Nancy Njoroge Nyongo wa Eric, na nĩ mũthenya wa kana Thursday thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na Shalom members nĩ marorio matigwo thutha wa gĩthomo. Bethsaida nĩ magacemania kwa nĩ megũcemania kwa Mr. and Miss Muigai wa Zawadi nĩ ũmũthĩ Sunday 30th na nĩ thaa 9. Betheli nĩ megũcemania kwa Miss Jane wa Werũ ndagĩtarĩ na nĩ thaa 10. Shaddai district magacemania mũthenya wa kana kwa Mr. and Miss Gonyo wa Angel thinacara ya hwaĩ-inĩ. Berea district nĩ megũcemania ũmũthĩ kwa Elizabeth Hinga na nĩ thaa 10:30. Bethany district nĩ magacemania kana thaa 11:15 kwa Miss Helen Ng'ang'a. Tumaini district nĩ megũcemania kwa Mr. and Miss Kamande na nĩ thaa 9. Riverside district onao nĩ marerwo matigwo harĩa notice board thutha wa gĩthomo kĩa Gĩkũyũ. Arimũ arĩa me wĩra Sunday ĩno tũrorete mahana ũũ: 0 to 6 years Zipora Gititi na Teacher Lisa. Kikuyu service Margaret Gatere na Alice Jambi. 7 to 8 years English service Atone Kirobe. Kikuyu service Ruth Miano. 9 to 10 years English service Boniface na Kikuyu service Edachege. 11 to 12 years English service ni Gathogo na Kikuyu service ni Teacher Degwa. Kuma brigade no marauga ni maramũririkania ũhoro wa gũcerera Praise Gate Children's Home tariki 16 mweri wa 8 August ũrĩoho, na koguo ni maroria mũmahe indo cia kũhota gũthiĩ na nĩ irio nyũmũ, sanitary towels na clothes na nguo, na ũngĩkorwo nacio no kũne Mbogo na nĩ ekũhota gũciga wega. Naguo mũthenya wa Sunday nĩ tũgakorwo na kĩondo nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩenda kũheana support team ĩno. Kuma youth desk nĩ tũramenyithio mena mahoya ũmũthĩ marĩa ma monthly, na nĩ kũrĩa Bethlehem district mũciĩ wa Laban wa Njohi kuma thaa 9 nginya thaa 11. Youth mena monthly fellowship ũmũthĩ Bethlehem district mũciĩ wa Laban wa Njohi kuma thaa 9 nginya 11. Nĩ twĩtĩtwo komiti ya ũhiki nĩ Jacqueline Kang'ori na nĩ ũmwe witũ, mena Peterson Nyaga. Nĩ maratwĩtĩra ũhoro wa kwanjia kamĩtĩ ũmũthĩ nĩ gũgũcemanio kũrĩa Church Hall thaa 9. Jacqueline Kang'ori na Peterson Nyaga, they are inviting PCA Mukuyu members to their wedding committee today, 30th July at the Church Hall starting at 3. No hiki wakorwo wĩ mweri wa 11 11 November gũkũ PCA Mukuyu. Jacqueline nĩ uma akorwo kuo, nĩ okĩte? Jacqueline amefika bado, no nĩ aragĩtwĩtĩra ũhoro ũcio nĩ ũmũthĩ kũrĩa Church Hall thaa 9. Kwĩna prize giving ya Shakaina Presbyterian School, ũũ nĩ cukuru witũ, nĩ ũharĩirie prize giving na nĩ mũthenya wa Juma Saturday tariki 12
August 2023 kwanjia thaa 2:30 na aciari makahoywo, aciari na ciana na ageni makahoywo makorwo makinyite thaa 3 cia rucine, na former class 8 aria marekire class 8 last year ni marorio magoka, na tondu cukuru ikahinga tariki 9, tariki 12 agikorwo wi muciari ni urorio getikiria mwana waku agoka. Aria transport ni marerwo ni makoywo haria moyagwo na thaa iria moyagwo mithenya ino ingi. Kuma presbytery ni marauga ni maharĩrĩirie conference kuma tariki 25 nginya 27 wenana, na ni kuria Thika Road Trinity Church, Loiro East Parish. Presbytery ni organized conference kuma tariki 25th to 27th August, Thika Road Trinity Church. Na makauga ni undu wa kwiharĩrĩria conference iyo, youth ni maharĩrĩirio worship experience, nayo igakorwo itariki 3 mweri wa 8 kuria PCA Loiro Town Church. Kuria PCA Loiro Town Church kuharĩria conference iyo, youth ni maharĩrĩirio worship experience tariki 3 wa 8 kuria PCA Loiro Town Church. He family icoketie ngatho, family ya Mr. and Miss Mukuria kuma Riverside ni macoketie ngatho ni kurugama nao riria maraoreirwo ni mamu wao, na magacokia ngatho na 2,000. Hena family ya Ruth Kafogo, family ya Ruth Kafogo nao ni macoketie ngatho ni uguo murarugamire nao na mahoya na indo ciao riria maroreirwo ni umwe wao, coketie ngatho na 10,000. Muthenya wa Saturday kwina session, na koguo ni gwakorwo na kiama kia mabata, na koguo angikorwo ni wonire elders na ritwa riaku rikioywo ni urorio gathie PCA Judea thaa 3 ni undu wa guthie kiama kiu kia mabata. Saturday 5th kwina pastoral session, agikorwo ni wonete elders na ritwa riaku rikoywo ni urorio gathie PCA Judea no korwo kinyite mbere ya thaa 3. Macio nimo tumanamo. Njitagwo Miriam Kamau. Murathimwo ni Mwathani. Thank you muno Elder Miriam. Rekei tumu appreciate. Ni ngo njega ya kurehera Ngai heo iria tukire nacio mothe na tugutongorio ni Elder Ndegwa. Mwathani agocwo ni kahinda ga kwambararia Ngai na kugoca Ngai na kumurehera iheo iria tukire nacio thiini wa nyumba ya Ngai, na ni nguhoya deacons please mabataire gukorwo marehete ciondo ici ha nigetha tuone haria tugwikira iheo icio. Na ni ngwenda kuhoya aria mari na gicunji gia 10 please ni wega muke nigetha tucokerie Ngai ngatho ni undu wa iheo icio murehete thiini wa nyumba ya Ngai. Ona aria maikitie thiini wa paybill, ni nguhoya paybill twikirirwo na turi na app still ya kanitha, please no mwikire hau. Aria matari na solid money no mekire thiini wa app kana mekire thiini wa paybill. Na paybill thiko ici ndirihagia kindu, koguo gutire kindu ukurengwo wekira waikia tithe yaku kana offering yaku, gutire kindu ikurengwo waikia thiini wa paybill kana thiini wa app. Ni ngwenda kumucokeria ngatho
inyuĩ mũkĩte kũrehe gĩcunjĩ cianyu gĩa 10 tondũ nĩ kũhingia mũhingĩtie commandment ya Mwathani. Na Mwathani twahingia commandment ciake ndatũtigaga ũguo, nĩ atwĩragĩra ciĩranĩro promises iria tũhete wona twamũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 atĩ nĩ arĩtweheragĩria nyanangi ya indo citũ na nĩ tũrĩtuĩkaga andũ arathime. Kwoguo menyai mũtirĩkĩte ũguo tũhũ, na Ngai ndataraga nĩkĩ ũrehete, bata nĩ gĩcunjĩ gĩake gĩa 10. Kwoguo hau noho Ngai mathabu make atekaga ta mũndũ. Kwoguo auga o gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai amũrathime. Rekei tũhoe nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmwĩka maũndũ mega. Jehova Ngai witũ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku Ngai witũ ciathĩkĩte nĩ ũndũ wa watho waku, igetĩkĩra kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ. Gĩcunjĩ gĩa 10 marehete nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra waku, nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũtheremia kiugo gĩaku Ngai witũ. Na rĩu Mwathani Ngai witũ, reke Mwathani rĩrĩa gĩatuĩka kĩaingĩra thĩinĩ wa account ya kanitha Mwathani Jehova Ngai, gĩgatuĩkaga Ngai witũ gĩa kũhũthĩka na njĩra njega, gĩa gũtheremia Ngai witũ kiugo gĩaku, na Ngai witũ na maũndũ maingĩ matuĩke ma kũhanĩka, na nĩgetha Ngai witũ Mwathani tũtuĩke Ngai witũ au kũrehera ũgoci thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Twahoya ũmarathime, ũmeke maũndũ mega Mwathani, kũrĩa marutaga mawĩra mao Ngai witũ rotuĩka wa gũthiĩ kuo, na nĩgetha Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmarathima mũthamaki mwega. Arĩa mandĩkĩtwo Jehova Ngai, tuĩka Ngai witũ wa kũmeka maũndũ mega, ũkamaheaga favor thĩinĩ wa Ngai witũ wa mawĩra-inĩ macio Ngai witũ, ona nĩgetha promotion rĩrĩa iraheanwo Ngai witũ magatuĩka wa kũheo promotion. Arĩa marutaga biacara Ngai witũ twahoya Mwathani ona ũmahe favor yaku Ngai witũ, nĩgetha biacara ciao Mwathani ituĩke cia kũrũgama na itigatuĩke cia gũthira Mwathani Ngai witũ. Kĩrĩa maigithia Ngai witũ gĩtigatuĩke gĩa kũũrĩra, no gĩtuĩke Ngai witũ gĩa gũciara igana kwa igana mũthamaki Jehova Ngai. Kĩmamenyerere Ngai witũ, ona magitagĩre kũrĩ nyanangi ciothe mũthamaki Ngai witũ. Mwathani mĩrimũ ya mĩmitũko reke Mwathani ndĩkanatuĩke ya kũmanyita mũthamaki Jehova Ngai, nĩgetha Ngai witũ makũgocage, na nĩgetha makenage Ngai witũ nĩ ũndũ Ngai witũ nĩ ũhingĩtie ciĩranĩro ciaku Ngai witũ iria ũmerĩire mũthamaki mwega. Kĩmarathime na ũmeke maũndũ mega, na reke Ngai witũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao matikanage Ngai witũ rĩkana rĩ mũthamaki Jehova Ngai. Tũra ũiyũrĩrie gĩkombe kĩao Mwathani, ũkĩiyũrĩrie ona gĩtuĩke gĩa kwembembana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Mwathani, reke matikana kuume rĩkana rĩ Mwathani, reke hĩndĩ ciothe Ngai witũ maririkanage gũkũrehera ona arĩa Ngai witũ me thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani. Ngai witũ reke onao Ngai witũ Mwathani nĩ ũndũ wa ũrutani ũyũ Ngai witũ marehe haha mbere-inĩ yaku Mwathani. Gĩkĩ nĩ kĩhunjio Ngai witũ matuĩkaga kũhunjia, nĩgetha Mwathani gĩtuĩke gĩa gũkinyĩra ona arĩa Ngai witũ maikarĩte thĩ, nĩgetha Mwathani onao maririkanage gũkũrehera gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Nĩ twahoya na nĩtwetĩkia nĩ waigua ihoya rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you. Rĩu tũkwanjĩrĩria mwena ũrĩa kũrehe iheo citũ, nayo kwaya ikorwo igĩtũhe rwĩmbo. Twanjĩrĩrie mwena ũrĩa nayo kwaya ikorwo igĩtũrehe rwĩmbo. Kambo e mwana
ndũkamoe mwana tondũ we mwĩhokeku nĩ wamũheire mwana ciĩranĩro ciaku iria wanatwerera nĩũcihingĩtie ciothe amũkĩra ngatho ciĩranĩro ciaku iria wanatwerera nĩũcihingĩtie ciothe amũkĩra ngatho nĩ wambĩrĩria wĩra mwega ngoro-inĩ yakwa tondũ we mwĩhokeku ndũkaũrĩkia nĩ wambĩrĩria wĩra mwega ngoro-inĩ yakwa tondũ we mwĩhokeku ndũkaũrĩkia ciĩranĩro ciaku iria wanatwerera nĩũcihingĩtie ciothe amũkĩra ngatho ciĩranĩro ciaku iria wanatwerera nĩũcihingĩtie ciothe amũkĩra Rekei tũhoe. Jehova Ngai ithe witũ nĩ twagũcokeria ngatho mathaa maya Ngai witũ ma mĩaraho twaruta kĩgongona gitũ Ngai witũ gĩa kũrehe iheo citũ iria tũrehete mbere-inĩ yaku. Mũthamaki Jehova Ngai ciĩtĩkĩre Mwathani ona ngoro citũ ũrĩa Ngai witũ Mwathani ikũhete na wendo na rĩu wĩtĩkĩre Ngai witũ kwamũkĩra kĩheo gĩkĩ. Reke gĩgũkinyĩre Ngai witũ ta mũtararĩko mwega ũgũka Ngai witũ metha-inĩ yaku nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrathima na gũtuĩka wega. Ririkana harĩa hothe indo ici ciauma Mũthamaki Ngai witũ nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrathima na gũtuĩka maũndũ mega. Arĩa marutaga biacara ũmarathime, arĩa mandĩkĩtwo ũmarathime, arĩa onao magĩkorwo mahetwo Jehova Ngai ona ũtuĩka wa kũrathima moko mao nĩgetha Ngai witũ onao marĩ ona kĩndũ Ngai witũ gĩa gũkũrehera kuma mĩhuko yao. Ngai tũithuothe Ngai witũ tũrathime no twĩke wega. Nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwakena Mwathani nĩ ũgũtũhe wendo wa gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai na kĩndũ tondũ ugaga tũtikanoke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku moko matheri. Thengio Ngai witũ nĩ gũtũhe indo cia gũka nacio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Nĩtwahoya na nĩtwetĩkia nĩ waigua mahoya maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Thank you. Mwathani agocwo. Harĩ kaũndũ ngwenda gũ-clarify nĩ ũndũ wa conference ĩyo yatangathwo nĩ registrar. Conference nĩ itũ ithuothe na ĩgakorwo Trinity kuma mweri 25 kinya mweri 27. Nĩ itũ ithuothe no youth nĩ magakorwo na ũhoro wa kũharĩrĩria. Hau nĩho correction ndĩrenda gwĩka. Nĩ magakorwo na ũhoro wa kũharĩrĩria nĩ ũndũ wa that conference ĩrĩa tũgathiĩ tũrĩ ithuothe na ĩgakorwo kũrĩa Trinity Ruiru East. Kanitha wa Trinity wĩ harĩa bypass nĩkuo tũgakorwo conference ya Presbytery. Thank you. God bless you. Thank you muno Elder Degwa, rekei tũmũ appreciate. Nĩ hingo njega ya kũigua tũgĩthomerwo ibuku rĩa Ngai. Ithoma rĩa mbere rĩ kuma Johana 15 kuma kamũhari ka-4 nginya ka-8 na tũgũthomerwo nĩ Lilian Njerũ, na rĩo rĩa kerĩ rĩ kuma Ezekieli 47 kuma kamũhari ga 3 nginya ga 5 tũgĩthomerwo nĩ Mr. Migwe.
Mwathani agocwo kanitha. Tuguthoma Johana 15 kuma kamũhari kenya kinya kenyanya. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1225. Rekei tũthome twĩ hamwe. Ikaragai thĩinĩ wakwa na niĩ njikarage thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara maciaro rwĩ rwiki, rutegũikara thĩinĩ wa mũthabibũ rĩ, noguo ona inyuĩ mũtingĩhota mũtegũikara thĩinĩ wakwa. Niĩ nĩ niĩ mũthabibũ, nĩ inyuĩ honge. Ũrĩa ũikaire thĩinĩ wakwa na niĩ ngaikara thĩinĩ wake, ũcio nĩ arĩciaraga maciaro maingĩ. Amu rĩ, mũtarĩ hamwe na niĩ mũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka. 6. Mũndũ aga gũikara thĩinĩ wakwa nĩ gũteo ateagwo ta rũhonge akoma. Honge icio igakĩũnganio igaikio mwaki-inĩ ikahĩa. 7. Mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa cikare thĩinĩ wanyu rĩ, hoyagai o ũndũ ũrĩa mũkwenda na mũgekĩrwo nĩ mũgekwo ũguo. 8 na nĩ ya mũico. Ũndũ ũngĩgocithia awa no atĩrĩ, no mũciarage maciaro maingĩ na nĩguo mũgĩtuĩke arutwo akwa. Ithoma nĩ rĩrathiĩ na mbere. Mwathani agocwo. Tũgũthoma Ezekieli 47 kwanja 3 nginya 5. Ezekieli 47, 3 to 5. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Mĩgwi na ndĩ mũhonoku. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio athire na mbere arorete mwena ũcio wa irathĩro, anyitĩte rũrigi rwa gũthima na guoko-rĩ, agĩthima mĩkono 1,000, agĩcoka akĩnduĩkanĩria maĩ-inĩ macio, namo makĩnginya o thurimo. Ningĩ agĩthima mĩkono ĩngĩ 1,000, agĩcoka akĩnduĩkanĩria maĩ-inĩ oro macio, makĩnginya o maru. Ningĩ agĩcoka agĩthima mĩkono ĩngĩ 1,000, akĩnduĩkanĩria maĩ-inĩ oro macio, makĩnginya o njohero. Thutha wa ũguo agĩcoka agĩthima mĩkono ĩngĩ 1,000, naruo rũgĩkorwo nĩ rũĩ itangĩhota kũringa, nĩ ũndũ maĩ marĩ maiyũru mũno, makaigana o magwĩthambĩrwo na magatuĩka rũĩ rũtangĩringĩka. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Thengio athomi itũ nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 124 tũharĩrĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, hena wĩra kũhonania, umaga gũrũgũra. Mũtĩ-inĩ tũragocaga Ngai, hinya ngoro ĩkahurũka, mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ, tebebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na theka twoya, na mũtheri waguo mũingĩ ũkanjagararĩra.
Jehova mwathani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩ tuoka mbere yaku twĩna gĩkeno na kĩrĩgĩrĩro ngoro-inĩ citũ nĩguo tũtuĩke a kũigua kuma nawe na nĩguo kiugo gĩaku kĩhande mũtũrĩre-inĩ witũ na gĩtuĩke kĩguni na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu arĩ we mwathi na mũtongoria wa ngoro citũ. Amen. Mwathani aheo ũgoci. Merohe ũmũthĩ ndĩ mũhonoku na rĩtwa nĩ Chege Edward na ndiriganagĩrwo nĩ kuga mũthuri mũiguĩre tha na ngacoka ngakĩheo ũtungata nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai gatungataga kĩanda kĩ harĩa gĩtagwo district ya Bethany harĩa mwathani akoragwo atũihũirie wega wake. Gacoka mwathani ũcio akaiga ndikũmũtiga ũguo akamũtuga na mũtumia na nĩngwenda ũkĩre owe bado. Amen. Na akarega gũtigĩra hau akauga rita rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ maita mana. Ndaigua aiga hi ithatũ nĩ ciake na ũcio ũngĩ no wi na Ngai akĩrĩ o Ngai. Rĩu kiugo kĩa mwathani kĩrĩa gĩtũtũragia muoyo nĩ gĩatwĩra atĩ awa nĩwe mũrĩmĩri mũrũ wake Jesu nĩwe kĩ tondũ nĩ twathikĩrĩria oro rĩu. Yes? Asha awa niwe mũrĩmĩri nake Jesu niwe kĩ. Rĩu ndĩmwĩre twariganĩrwo nĩkĩ na ihenya ũguo. Wa mbere nĩ ngwenda kuona mũndũ ũkuire ibuku rĩake na karamu nyũmba-inĩ ya Ngai. Ti kĩrĩkanĩro, a notebook and a pen. Gĩthũngũ tuma andũ 17 Gĩkũyũ nĩ twanyihanyiha tũrĩ andũ 7. No rĩu mũnyaka tondũ wa application itũ ĩtagwo PCA Mũkũyũ nĩ ĩkoragwo hau na nĩ ĩkoragwo na facility ya gũkorwo na notebook nĩ tondũ ũhoro ũrĩa wĩ wa maũndũ mothe tũtingĩiga kũ nĩguo. Rĩu rĩ arĩa matanakua karamu na karatathi manyite thimũ ciao. Rĩu nĩ ngũmwĩtĩkĩria na tũhũre tunyite thimũ citũ twandĩke maũndũ mana. Na mũtongoria witũ wa mahoya rĩrĩa akũhoyaga nĩ njiguire wahoya na wagweta atĩ arĩa maiguaga na kũgũthũkĩrwo maigue na arĩa maiguaga na kũhererwo meke atĩa. Rĩu kai last Sunday nĩ twagũthũkĩirwo tũkĩrwo Jesu nĩ agũtũkĩria kĩ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũhorei tondũ Jesu no mwathani. Rĩu nĩ twaruta thimũ citũ na notebook na tũkwandĩka na Gĩkũyũ tondũ nake elder ũrĩa tũtongoririe kũhoera ciana nĩ merire merute kugaga wĩtĩkio na kĩ. Number 1 thũng'wa na Gĩkũyũ. Number 2 maru. Number 3 johero. Na number 4 shiade. Thũng'wa, maru, johero na indo cigana. Indo 4. O awa ũcio mũrĩmĩri wa mũthabibũ witũ rĩ nĩguo tũgatuĩka a kũmũciarĩra matunda rĩ. Ibuku rĩa the prophet Ezekiel na Ezekiel yarĩ ndungata ya Ngai yahotaga gũkorwo ĩkĩheo revelations nĩ mwathani. And Ezekiel was prophesying using physical signs.
maita maingĩ hihi tũiguaga ibuku rĩu ta rĩrĩ ritũ mũno, na maandĩko macio ta magĩkorwo na ũguũrio mũnene gũkĩra ũrĩa tũngĩnyita. No Ezekiel, in one of the visions he was given by the Lord, nĩguo tũgatuĩkaga andũ acio a gũciarĩra Ngai maciaro rĩ, na tũtuĩke mĩthabibũ ĩrĩa mĩega rĩ, nĩ twathomerwo na twerwo kĩoneki kĩmwe onirio. Na ngwenda kũ request Mr. Migwe, tafadhali ũka tuonie andũ me haha kaũndũ. Twandĩke indo cigana? Ezekieli akĩrwo ũka mũrũ wa mũndũ nĩ tũthiĩ. Maingĩra rũĩ rũu rĩ, matoboka rĩa mbere, maĩ makĩmakinya ha. Mamakinya thũng'wa matiarũgamire hau. Makĩrwo nĩ tũthiathie, makĩrikarika rũĩ-inĩ rũu 1,000 feet. Magĩkinywo nĩ maĩ ha? Makinywo nĩ maĩ maru rĩ, akĩmwĩra ca tũtirĩkĩtie, nĩ tũthiathie. Magĩthiathia o makĩrikaga, magĩkinywo nĩ maĩ ha? Na rĩa mũico magĩthiathia na marikarika makĩria, magĩkinywo nĩ maĩ kũ? Thengiũ Mr. Migwe. Na kiugo kĩu kĩa Mwathani gĩatwĩra rĩrĩa makinyirwo nĩ maĩ ciande, makĩremwo nĩ gũthiĩ rĩngĩ, magĩtuĩka no mathambĩri. Rĩu ndungata cia Ngai nĩ kwenda twarie ũhoro wa akristiano ana. Mũkristiano wa mbere nĩ ũrĩa ũkinyĩtwo nĩ maĩ thũng'wa, the knee level. Na mũkristiano ũcio ũkinyĩtwo nĩ maĩ thũng'wa, ithuĩ tondũ hihi twanaga gũkorwo tũrikĩte mũno, no rĩmwe twanathiĩ hau njũĩ-inĩ rĩ, wĩ gũkinywo nĩ maĩ thũng'wa, he kĩndũ gĩkĩkaga. Every river bed, wĩ gũkinya maĩ thũng'wa-inĩ, handũ hau hakoragwo na ndoro mũno. Nĩ tondũ maĩ matithiĩte mũno, nĩ hĩndĩ wakorwo weka atĩa. Rĩu arĩ na ariũ a Mwathani, ithuĩ tũrikĩte rũĩ rũu tũgakinywo nĩ maĩ thũng'wa, Ngai arotũiguĩra tha tondũ tũkorwo tũihũire ndoro. Atĩ niĩ tũngĩrigania na chairman haha, nĩ tondũ ũrĩa ndobokire ndoro-inĩ ngũtinda ngĩmũhaka ndoro. Nĩ tondũ hau nĩho njĩkire atĩa? Hau nĩho nginyĩte ũriko-inĩ wakwa wa ũkristiano. May God have mercy upon us. Mũkristiano wa kerĩ, marikarika rũĩ-inĩ rũu rĩ, agĩkinywo nĩ maĩ kũ? Rĩu maru-inĩ rĩ, no tũgĩkoragwo tũgeretie, mũndũ ũcio ti mũru. Mahoya rĩrĩa tũtangathĩirwo nĩ registrar kũrĩa makũhoywo ma district, nĩ okaga district. Niĩ nginyĩtwo nĩ maĩ maru rĩ, ikundi-inĩ nĩ ndungataga. No kaĩ ndĩ gathĩna ĩ, ndimũhaka ndoro, no kaĩ ndiĩtĩkĩrĩte kũri, na no tũkĩmaiguaga makauga niĩ nyuaga o kanini ĩ. Mwathani abatairio nĩ kĩ? Na twambatane atĩa gũkahanĩka? Rĩu kaniĩ nginyĩtwo nĩ maĩ maru. Jehova Mwathani onake arotuĩka wa kũnjiguĩra tha. Nĩ tondũ niĩ nginyĩtwo nĩ maĩ maru, he karwĩmbo itatigaga kũina ĩ. Niĩ ndĩ mwĩhia ona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, gũciarwo gwaku, niĩ ndĩngĩkaga. Niĩ no njĩkaga ũru. Rwĩmbo rũu agakinyia hau. That is a theme song of those believers who
are knee deep in our faith. Ito macokire makirikarika marikarika magikinyio ne maiku riu kai Ngai no akimwekire wega, and we have as believers in the house of God aria tukinyetwo ne maiku. Riu njohero tondu ndaikia maitho guo hakuhi othe aitu ne maigirire kirathi gia science ri, for both genders, for men and women, male and female, niki gikoragwo ki njohero ini. What is around our waist region? It is our reproductive organs. Koguo nie nginyetwo ni mai njohero ni nduikaga wa guciarira Ngai maciaro. I am productive in my service. Nitwanyita na andu a Ngai na ni tondu wa gukinyio level ya gutuika productive. Hau niho twagirirwo ni gukoragwo tukiikira kabiru muno muturire witu ta Kristiano na ndungata cia Ngai. Because at the knee level, at the thungwa level, nitukoragwo tugicuka na tukigwa tutigani. No mu Kristiano cio wanjitie guciarira Ngai maciaro ni agirirwo ni gukoragwo ethimite muno, because we have the danger of thinking that it is our strength and our doing. Ni tondu wotungata uria ukoragwo naguo, my sister, tondu ni tuonaga maciaro macio wahota kuigua ukinyaneire tondu ni wanjirie guciarira Ngai maciaro. May we always keep ourselves in check. Ona twigutuika aguciarira Ngai maciaro. Githomo gia githungu tuthomire twerwo ati awa ucio murimiri and Jesus Christ being the vineyard, ithuĩ twerwo twita honge cia muthabibu iria ciagĩrĩirwo nĩ gukoragwo igĩciarĩra Ngai witũ matunda na maciaro mekũgetheka. Riu na tondu ni twaiga ni tũrĩikaraga twĩĩkĩrĩte kabiru muno, tũrĩ andũ makinyĩtwo nĩ maĩ njohero. Na ũhoro ũcio ndwakinyire hau agĩcoka akĩmwĩra nĩ tũrikarike na magĩkinywo nĩ maĩ ciande. Na rĩrĩa makinyirio nĩ maĩ ciande, kiugo kĩa Mwathani gĩatwĩra makĩremwo nĩ gũthiĩ rĩngĩ, na kumanagia na hau no gũtubĩra matuĩkire a gũtubĩra. Woi arĩ na ariũ a ithe witũ, may we get to that level with Christ. Tondu tugithie mai-ini o haria mai manginyite ni hakoragwo we are fighting against current. Ni kurwa turarwa na hatikoragwo he hahuthu, but once we get to the shoulder level, hau gutiri undu ungi twikaga no tuthambirire. Brothers and sisters in Christ, may we get to the shoulder level haria ithwe uria turikaga no guthambira turithambagira wega-ini no tugine wa Mwathani witu Jesu. We will be swimming in the goodness and the graces of our Lord. Na gutiri undu ungi mundu akoragwo ekite egukinya the shoulder level no guciarira aciaragira Ngai maciaro na kwirekereria he Jehova. Mutumia ĩmwe erega gwĩka ũguo akinyĩtwo nĩ maĩ umwe ciande. Na nĩ njũĩ nĩ akũririkana tondũ ti kahinda karĩ kũraihu mũno handũ twathiĩte o ũguo kũgeria gũcokereria mũciĩ. Akĩnjĩra niĩ mũthuri wakwa rĩ, anjĩra ndirĩ na hakiri
wewe niko kuangalia hivi ni kama unaanga hizi. No tondu mutumia ucio ni akinyitwo ni mai cia nderi, akimucokeria akimwira ni manie ngari ni ndethima ri ndona ndire ki. Na we uria ngororaga we tondu wi mundu mugi we ndungietikirire kuhikia mundu utari hakiri. Na tondu ngikuhikira ndari nacio, hakiri ciakwa ciurire ku? Riu ithue ari na ario aithe twitikirite ni gukinywo ni mai cia nde, turotwikaga akwaria, gwika, kuhoya, kuina ta andu makinyitwo ni mai cia nde. Our call to worship ibuku-ini ria Thaburi, na nĩ ngũhoya twĩkĩrĩrwo, nĩ gũtuonia mũndũ ũcio wĩrekereirie wega-inĩ wa Ngai na agetĩkĩra gũkinywo nĩ maĩ hau, ũrĩa Mwathani Jehova acokaga gũtuĩka wa gũtuĩka, because he's a loving God, he's a caring father. Na noyo twĩraga kĩrĩa gĩothe tũmũhoyaga nĩ ekaga atĩa. But that is a conditional promise, brothers and sisters in Christ, that we have to have done something for that to happen in our Christian lives. Are we able to get that? Thaburi ĩrĩa tũthomire ya ciugo cia gũtũtongoria. So brothers and sisters in Christ, as we continue bearing fruit for our Father, may we always, and always, number one, remember that maciaro macio tũciaraga nĩ tondũ wa ũgoci na wega wa rĩtwa rĩake. Wa kerĩ, na nĩ tũkwĩrĩtwo gĩthomo-inĩ kĩu kĩngĩ atĩ niĩ nduĩkaga wa gũciara maciaro macio mega, ti niĩ ngoragwo wa kũhũthĩra matunda macio njiarĩte. The fruit that is produced by the branches, the branch is not a consumer of those fruits. Koguo kai Mr. Ndung'u, we maciaro marĩa ũrĩciara we tiwe ũrĩtuĩka wa kũmahũthĩra, makũhũthĩrwo hihi nĩ our sister Jacinta, nawe maciaro maku matũmĩrwo nĩ our sister, na kaĩ Mwathani nĩ agũkorwo arĩ mwĩhokeku na tũkorwo tũrĩ andũ me nyũmba-inĩ ya Ngai matuĩkĩte agwĩkwo wega nĩ Mwathani. Producers of fruit, the levels we are in our belief is a matter of choice. Na tũkĩrĩkĩria ithoma rĩu ibuku-inĩ rĩa Ezekiel, tũcokire twerwo atĩ rĩrĩa makinyirwo nĩ maĩ kĩande, mathiathia na mbere maĩ macio maikia maitho, matuĩkire magũciara maciaro hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũu. When they were going to those initial levels, maĩ macio marĩ na ũrũrũ mũingĩ mũno. They were salty waters. Tondũ ndũmĩrĩri ĩyo yatũmagĩrwo ĩkĩhũthĩra the Red Sea. And the Red Sea and the Dead Sea were very salty seas. O ta iria ritũ rĩgwĩtwo Magadi. No tũkerwo o ũrĩa mathire rĩ, hakinyire handũ rĩrĩa makinyirwo nĩ maĩ ciande, mathiathia ũrũrũ ũkĩrutwo maĩ-inĩ macio. And brothers and sisters in Christ, that is what the Lord does in our lives. Jehova aingĩra mũtũrĩre-inĩ na twetĩkĩra kũgika nĩ ũrũrũ arutaga mũtũrĩre-inĩ witũ. Aromwĩka wega, aromũiga, na tũrĩtuĩka andũ a gũciaraga maciaro mega kwĩ Mwathani
na rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. God bless. Thengiũ mũno Elders Chege nĩ ũndũ wa gũtũhe kiugo kĩega. Rĩu nĩ mũndũ amenye harĩa arĩ na ũkorwo tũthũng'wa-inĩ nĩ kĩgirĩtie ũkinyie ũkristiano waku ciande-inĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo 224 nĩguo tũrĩkie na kĩrathimo. Gũtherio ngoro nĩkĩ nĩ thakame yaku Jesũ, ngũhonokio nĩ ndũ nĩ thakame yaku Jesũ, Jesũ Kristo. Amen. Twakinya muthia wa githomo gitu kia umuthi nie ngumutongoragiria njitagwo Lilian Gekurumi ni honokete na ngenda mwathani ni undu wa kuhonokia. Praise and worship team tuhe rwimbo rwa gucokia ibuku vestry. Mugie na wiki njega. Dogoria